Nairobi wathite Nĩ ndatũraga njera ndiamenyire twanyua manyamũ macio ndĩngĩcoka ngĩtigana namo mũndũ nĩ atwaragwo njera nĩ manyamũ mau ũrĩa tarĩu na hao ngĩanjia kũruta wĩra ũcio no kũnyitwo matũĩ hĩndĩ nĩkĩ wanyuaga nĩkĩ wanyuaga ndiakĩnyuaga manyamũ macio rĩu mũkĩnjĩre ũrĩa ingĩeherio njuĩrĩ ĩno ona ta karitu rĩ to nĩ arĩ mũgũnda harĩa rĩ ona karitu nake no akĩrwo no gũkangĩũka hingũre account na no igwe kwĩra mwako nĩ mũritũ mũno tondũ mwako ũkoragwo na mathĩna ta mana nĩ ũrĩ thĩna wa kwamba gũcokanĩrĩria mbeca cia mwako kũreka njari he tũmaũndũ ngwaria Promito ĩyo ĩna maũndũ mega mũno ndacoka ndamĩthikĩrĩria ndaigua wega wambe mũrĩkanie na ũyũ ona ni ndĩnayo Karitu twathomaga nake kwambĩrĩria natharĩ na andũ aya ũmenye bangi iria manyuaga nĩ bangi nditũ mũno ta rĩu ũyũ akĩenda maitĩke na no igua nĩ akĩirwo no ta rĩu nĩ kũhikania angĩhikanĩtie nĩguo ũrĩa Wakarige ciĩrĩte gake wĩcirie akana njugi atĩrĩrĩ ndingiuga nĩ gake tondũ nĩ andige kora njĩra ndingĩkoya Ũtũsikana indo ta ici gũkũ ndingiuga nĩ gake ndũĩ haya kana we njũkĩ ũkĩoĩ nyina wa Karitu mũikarana nawe ko wajikia ko nawe kurumana neke kuruma moro ta ndoge mweta ngui atĩrĩrĩ mweta kaundu kangi nĩkĩ kaĩ wakĩrega na nĩ mũndũ acha nĩ mũndũ nĩ mĩaka kũrĩ kũndũ kũmwe marĩ njĩra na kũrĩ kũndũ kũmwe twagĩrĩirwo gũthura ũndũ ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa mũndũ toka gũtiko kũ tũgũtwara njũkĩ rĩmwe mũrĩmo akĩmarĩrie nĩ mũkaria na gĩthũngũ kana ta mere ũguo na gĩthũngũ tondũ nĩo tũngĩenda maigua acha tũikwamba kwarĩ na gĩthũngũ tũgĩtũngũ nĩ ruga reke nje nĩ kĩu gĩko no akonoka ta kũgweta ũguo ndauga na gĩthũngũ mere ndakugeithia mũrori wakwa njoke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ũratamũkĩra imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a gũkũ gwĩtagwo Gaturi kwa mũndũ wĩtagwo Man Njoki na mũno makĩria mũndũ wĩtagwo Man Karitu nĩkuo tũkire and due to public demand andũ makoretwo makĩũria Karitu Julius Karitu Julius na nĩwe tũkire gũcaria mũthenya ũmũthĩ nĩ tũkorwo tũkĩmweni ngĩnji thutha wa kahinda gatarĩ kũnene no twĩna CEO wa Promito Jimmy Jimmy ndũtũgeithie. Thank you very much. Yes, asante sana bwana Ngugi, karibuni sana gũkũ kwa docio wagweta gwa Karitu mũno Karitu nĩwe ũtũmĩte tũke Karitu nĩwe ũtũmĩte tũke Man Karitu arĩa matoĩ Karitu no marore ta ciumia ta igĩrĩ ũguo nĩ twĩrĩgĩte kũrehe Karitu tweta gwĩtwo Njũkĩ na nĩ arĩkĩtie mwako na no twende agĩe mũtumia kwa hinya wa Ngai na ikio twahoya harĩ irio ciĩ mbere itũ tũkũrĩa ciothe nĩ tũkũnyua tuĩke cia gũteithia mĩĩrĩ itũ amen hakiri ũndũ ũngĩ ũguo twarĩrĩria wathathikĩrĩria Njũkĩ nĩ mahĩtia Njũkĩ no atũragithie nĩguo mũno mamwe mũnyite Njũkĩ no atũragithie tondũ nĩ ahikanĩtie tondũ nĩ arĩkĩtie nyũmba akarega kũhikania gwa kũhikanĩra atũragithie ni no atũragithie ona nginya niĩ nĩguo ona nginya niĩ ndamũra Karitu twathoma nake nursery twambĩrĩirie nake natharĩ na arĩ mũũgĩ mũno na nĩwe gĩtũmĩte tũcoke gũkũ ngeithie eroreri othe a tabarĩra ĩno ya Ngugi wa Karanja marĩ kũrĩa mũrĩ kũndũ gũtiganĩte kũrĩa mũrĩmo kũndũ gũgwĩtwo Europe kũndũ gũgwĩtwo America kũndũ gũgwĩtwo Canada kũndũ gũgwĩtwo Australia kũndũ gũgwĩtwo South Africa na Africa
Africa yothe guku bururi-ini witu wa Kenya ngeithie eroreri a othe na njoke umuthe ni ngwenda gutambura riri twina customers aingi muno na ni ngwenda kumatambura ngwiciria tutanarikiriria ni uri he ndagika thome aiganona ni ngwenda kumatambura me kundu gutiganite kuria thi cianja ama maranjuriria mutitugeithagia umuthe tukumathoma na maritwa ni tukugeria aria tungihota iganona kwa knowledge wira uria tukoretwo tukiruta guku kwa promito tumwira no kumwakira turamwakira kumuhe mbeca na kumwakira ndurabatara gukorwo na mbeca ciothe nigetha ugikie mwako waku urabatara gukorwo na kia wina kia we wikandidi ni undu mugenagie wigie promito ni riri mutirahe mbeca ngake ni kwina mundu heagwo mbeca cia construction uthi weke construction inyu ni murahe mbeca na mukanjakira turakuhe mbeca na tugagwakira we ugatigirwo ro kuriha utigagirio kawira kanini muno ugakurihaga na no igwa miaka ire tukoragwo tuhete andu ya kuriha ri ni miaka minini muno yo ugathiaga ukirihaga pole pole bit by bit utekwigia muno ugu tukutigagiria o kawira ro kau riu we ndukanagiane na mafundi ndukanagiane na contractor hari mutumia mwaranjirire kuria Germany aranjira ni ndreciragia uria tukwambiriria kugiana na mafundi na family ithiurore agaunda na roka agacuma ni ithire uri ungi ugakora ati thimiti ni yakuo aranjira ecirio horo ucio ukamugia kiongo muno riu riri acamaniria na ithuĩ twambiriirie nginyagia mwako wake araigwa huthiro ndahuraga thimu ndegiaga ndamenyaga ni atia yani we atigeirwo ithuĩ no ithuĩ tungimwetha ni undu wa kumwira riha which is very okay riu ri tukire guku ni undu wa man Karitu na Karitu ndeto yake ni yahana te kurehe kaundu kangi Karitu weku Karitu wena uriku riu ri it's very unfortunate tondu tumirio ro kuria Nairobi nigetha tuke tucemanie na Karitu muthenya wa umuthi na indo ici ciothe ni cia Karitu indo ici ciothe ri ni cia Karitu indo ici ri tari ngwe ici aragurirwo ni mutumia witagwo Mary Sang aranjirite tumugurire ni andu meire mbeca akinjia tumugurire mifuto araigire kwenda kamufuto gatira augire kwenda tume aya mukiririkana cio mukuririkana Karitu augire arenda kamufuto ta gaka na niko tugwethete size yake 32 no raihu wa 40 augire ndigakinya kuria thi ndikahutie ndoro ni undu raihu wake na turauga tutikugurwo omwe ekugurirwo ndio kana Karitu ni arekira kindu kina nyamu ino ya nduka haha nyamu ya nduka no go tukumugurire no ni erorira kukinyagia t-shirt era t-shirt igugurire jerwo gwatiga gwikati no ni augire kiratu kia ngothi no kimurie ugwa kwenda karafa na namba ciake tukia tukumugurire he mutumia etagwo Mary Sang akoragwo kure mwena wa America no ratumite mbeca icio Karitu agurirwo indo icio na indo ici ci haha na icio tukumurehagirwo oro na indo ici ciothe ni ciake na indo ici ni ciake tari ungiruthiriria indo ici ciake ri ta hingura hau one indo iria tondu irakire indo ciake cia kuhuthira ena indo ciake ha ni ekuhe mukumurire ginya tissue ena tissue maigo ya tware ku eno onire twarikiriria cio ha aratua maigo ya ahutiria ahururukire namo ino ni package njega nginya omo nginya maguta maguta ma kuruga thabuni ndikimwetaga guku uguo nginya mukumwetheire nginya mukinyi wa wikinya macukari micere nginya itunguru macani na itunguru na mucere na andu na ndaigwita kio nendaga nyanya mucia ni cio icio Karitu maundu make kanyamu ga gwithamba tukumureheire nginyagia mundu wa kumwenja umuthi ni augire ni akwenda kwenja ni kuririkana akiuga hana kamwana ta gaka ndorona kahana kumureheire nginyagia mboga guku nginya mboga ciake ciari thuku na tie mwe tondu riu ri twoniria kiria ciake njoru ni ukuririkana ciake ugaga humbira hau ni undu wangi yani tukwihariirie indo ici ciothe ri ciuma cia mundu ugwitwo Karitu tukugite maundu make ona hena nginyagia kanyama tukumurora icio ri tambo tuta Karitu weku riu ri Twamena twamba mwera tina muona. Tutamwethe. It's very unfortunate. Takanya vengurira nderu ndathi gwa Karitu ri. Na mwitira hau barabara. Ndoria mamu wao Karitu eko nari kuo. No tumuone ndukangie we.
nĩ mamu wao Na ndiraguona kuo ndiraguona na maitho ndiragu. Na ya ndo kumwitaga. Na ndaramenye no kwĩra kwenda ndukangie. Kira wendo kangie. Ndagetia kumugia. Nĩ athondekera mũthenya ũcio. Gwĩciria wagĩcemania nakĩo rĩrĩ. Rĩu rĩ, it is very unfortunate. Tondũ hĩndĩ ĩno tũretha guo Karitu rĩ. Naguo guoko gwa thirikari nĩ kũraya. Gwakorwo gwakinyĩra Karitu mbere. Nĩ anyitirwo. Karitu nĩ anyitirwo. Ejera thaa ici. Karitu ejera. Karitu anyitwo ũmũthĩ rũcinĩ. Na nĩ oywo. Tondũ Karitu rĩ. O nyamũ ĩrĩa eraga mũndũ gwĩtwo kahari atĩ nĩ ahũthagĩra rĩ. Ndaigire kahari nĩ anjua bangi mũno. Karitu anyitwo na maũndũ ma bangi. Rĩu guoko gwa thirikari gwakĩnyitwo. Ndakĩũria Karitu akĩnyitwo na bangi atĩ tũkiumĩte Nairobi na indo ici ciothe gũka kũmuona. Nĩ twathiĩ nginya hau borithi. Rĩu twathiĩ borithi twakiuga tũrakenda gũkĩaria na Karitu witũ ĩ. Twakorwo ũndũ akorwo atũmana gacoda na mũgate arĩe. Anyona anjĩra ĩ njamba. Gwĩciria ũrarĩ kũrehwo ndarehwo ũguo. Gwĩciria arigwo ndaraga gũkĩrio rĩngĩ. Rĩu ndamũria gũkũ nĩ atĩa? Anjĩra nĩ njoirwo nĩ werwo Nderwo? Ndagwĩra nĩ nderwo gwathiĩ atĩa? Anjĩra rĩu haha hatirĩ ũndũ ũngĩ ndaigua ũria mũthigari. Ithe rĩu to gũikũrũkio. Karĩ ũndũ ũngĩ. Kataramaka. Karitu arĩ na ũhoro. Nĩ gũkena arakenera kũnyitwo. Rĩu rĩ. Soda arĩ na hau ndaiguĩra mũthigari atĩrĩrĩ. Kamũgũkana nĩ nyenda nĩ ũndũ wa gũikũrũkania neno to ko mwĩna ko gũkũ. Rĩu andĩtũhĩria wĩra wakwa. Ona gũthiĩ kũmwarĩrĩrio koro ũcio sawa ndarenda kuma. Rĩu ndaigua arĩtũhĩria ũhoro. No nĩ arera mũthigari atĩ mũtikahũre nĩgetha kũrĩa njera hote kũruta wĩra. Mwata kũhũrĩra nĩ muone wĩra kũrĩa. Rĩu rĩ Karitu waku rĩ. Karitu nĩ mũnyite. Na mũndũ wa mbica ngwĩciria nĩ agũkĩmonia mbica ya Karitu mũndũ tararika. Karitu rĩ nĩ akũmekĩrĩra aigue kamũgambo. Karitu nĩ anyitwo. Rĩu Karitu arĩ thĩinĩ. Karitu gũratuĩka nĩ anyitirwo na bangi. Ndiũ ũrĩa gũthire gũkuruhanĩte na bangi. Reke ngũhe ũhoro wa Karitu kidogo tondũ ndiahotire gũkũhe ũhoro ũcio kidogo hĩndĩ wengĩ. Wa Karitu ndakorire twathomaga nake natharĩ na twambanĩrĩirie nake natharĩ na Karitu arĩ mũũgĩ mũno. Na Karitu nĩ arĩ mwanake ũngĩ wĩtagwo Kahũni na Kahũni nĩ mũrũ wa nyina. Rĩu rĩ Karitu rĩ mũciĩ wao wĩ thĩna mũingĩ mũno thĩna ũrĩa mũkĩru mũno. Ta rĩu cibu aranjĩra hau makinya rĩ ona nginyagia kĩoro gĩthiĩtwo ro hau metha-inĩ nĩho kĩoro gĩthiĩtwo o hau ũguo nĩho kĩoro gĩthiĩtwo na nĩ handũ horu mũno. He kanyũmba makĩirwo nĩ andũ a itũra kũgeria gũteithĩrĩria na rĩu kwĩhĩtia mũno rĩ ngũgwetera maũndũ marĩa itangĩkĩgwetera Karitu arĩ haha rĩ. Ta rĩu kamwana kau kao nako kanini getagwo Kahũni rĩ mararaga na nyina na ti kamwana. Ndakora mũndũ arika mariko maitũ no igwa twagĩthomaga nao. Marakoma na nyina ũrĩrĩ ũmwe. Marakoma na nyina ta mũtumia na mũthuri. Cibu arauga atĩrĩrĩ mena anene harĩa mauga ta rĩu no ngĩhĩtio nyite kau kanini. Nyina angĩũka gũikara hau gũtegera nĩ ũndũ wa kũruta kĩ. Mahikanirie. Rĩu ndaigua tha mũno tondũ rĩu rĩ ĩno nĩ beyond case na nĩ rĩu rĩ watho no nginyagia ũrute wĩra waguo mwena ũmwe na mwena ũyũ ũngĩ. Ũguo rĩu na maũndũ mamwe angĩkorwo mũndũ ta Karitu aingĩrĩire rĩ ndaingĩrĩirie atĩ kĩmenyaga ũrĩa areka kana maũndũ marĩa aramenya ekĩte atekũmenya. Mũndũ ũramũthikĩrĩria nĩguo nĩ mũndũ ũtarĩ sober. Mũndũ kũigua ekĩka atĩa na nĩkĩo twambagĩrĩria rĩrĩ na ndakenire wamũrehe tabarĩra-inĩ ĩno yaku twambĩrĩrie kũmũrehabilitate kidogo. Tondũ mũndũ wĩna hinya no nĩ mũndũ kĩngĩrutĩra wĩra no nĩ kĩarĩa thani yake rĩa na arĩa gemwe raugire arĩa kĩndũ kĩrenda gũikũrũkia ndo cai. Yaugire cai nĩ wendekanaga warĩkire warĩa heo cai ona gako arĩ haha. But that case ya mwanake ũcio ũrakoma na nyina nĩ ũndũ mũritũ mũno. Nĩ case njũru mũno. Na rĩu ũcio nĩ mwanake tũngĩgeria gũteithĩrĩria ehere kũu kwĩ nyina na no nyende kũria hiya thikĩrĩria aku na eroreri aku mũndũ ũngĩkona kaũndũ tũngĩtĩra Kahũni ehere hau. Ehere hau. Kawĩra rĩngĩ tũgũteithia mũndũ wandĩkanaga kũndũ andĩkĩte andũ a mũgũnda tondũ Kahũni no arute mawĩra macio ma mũgũnda. Ona Karitu
nĩ tũkũmũteithĩrĩria ona arutwo kũu thĩinĩ nĩ tũkũmwethera nginyagia wakiri abuatĩrwo kũu tondũ Karitu akohwo atarĩ acokerie jaji nĩ atĩa ona no akorwo atanyitĩtwo nayo no tondũ andaramenya ũrĩa gũrathiĩ nĩ habatara na wakiri ũkuga mũndũ ũcio athimwo meciria make kana nĩ mega tondũ no nyitagwo agakena rĩu indo ici rĩ tũragũrĩirwo nacio nĩ mũtumia wĩtagwo Elizabeth nake akoragwo kũrĩa mwena wa UK nĩ client witũ no aranjikĩirie mbeca aranjĩra indo imwe rĩ andũmĩire ciringi 20,000 na thank you Elizabeth nĩ tondũ wa mbeca ciaku akĩnjĩra tũgũrĩre mũndũ ũgwĩtwo Njũkĩ na agĩcoka akĩnjĩra tũgũrĩre indo iria ingĩ twĩkĩre shopping mũndũ ũgwĩtwo Karitu Njũkĩ nĩ tondũ rĩu arĩ na kamũciĩ rĩ handũ arĩrĩkĩria wendie ndaigua njĩrĩte Gĩreigwa mũndũ njĩrĩte you said is another case kuligana ugo bwaragia mura ndesoba rĩu na rĩu to Karitu nĩ athiĩ njera rĩ ndiũ kaka mũbuto gaka nĩ tũgũkĩhe Karitu witũ njera ĩ Karitu witũ rĩu to rĩa kĩohwo rĩ na nĩ mane size yakwa gathibagwo Gera komenya kana nĩ ũkũigana rĩ nĩguo guo rĩu rĩ ndiũ kana tũgũkĩhe ũyũ nĩ mwega wa gũkoma naguo tũrathimĩte wa Karitu rĩ kĩratũ rĩ ũrĩa kĩratũ kĩhaha ũguo rĩ ĩna macigara gĩkĩ nĩ namba 43 nĩ kĩraihu nĩ wonire kũgũrũ gwa Karitu ũrĩa kũhana nĩ kũraihu gĩkĩ no wĩkagĩrie kĩrĩa iratathi thĩinĩ Karitu no watukirwo ranjio bangirĩ nĩyo ngĩkua gĩkĩ haha harĩ kĩrĩa harĩ nayo t-shirt no igua ndarĩ akĩra kĩndũ kĩerũ Karitu maica-inĩ make atĩ nyamũ ĩkarutwo nduka ĩgekĩrwo rĩu ici rĩ irarĩ indo cia nacio icio iragũrĩtwo nĩ mũtumia ũcio gwĩtwo Mary Sang nake no customer witũ rĩu Karitu rĩ ũmũthĩ nĩ angĩoka gwĩtũheanga maũndũ ma promito amĩtaga komito arauga gona akĩarĩ nayo iyo komito rĩ era komito yake Karitu rĩu rĩ tũngĩmũteithĩrĩria atĩa rĩu Karitu rĩ especially wenda wagweta maũndũ megiĩ family yao nĩ matuĩka nĩ maũndũ maritũ tũngĩmũteithĩrĩria Karitu rĩ twĩna njĩra igĩrĩ tũngĩmũteithia nake wa mbere we mwenyewe rĩ tũmũteithĩrĩrie ume thĩinĩ na tuge nĩ tũrenda athiĩ rehab kũndũ gũikara oro ũguo na rĩu gugo ũguo rĩ ti ithuĩ tuge ũguo tondũ nĩ kũrĩ ataaramu agwĩka ũguo tũmwethere wakiri na nĩ njũri maratwĩrorera tũmwethere wakiri twamwethera wakiri rĩ tondũ Karitu rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ era ndĩroba-inĩ aharũrũkĩte na ndĩ na ũhoro rĩ to gũkĩharũka harĩ ũndũ nĩ mũbangĩire kũrĩa ngũkoma auga kũrĩa aiga atĩrĩ ndamũ ndarengiba ya hwainĩ ndarwo arauga atarwo kũrĩa ona arera borithi mũtikahũre ngoro ndĩ na hinya nĩ ũndũ wa wĩra waku na rĩu rĩ borithi aya rĩ manamũnyita hĩndĩ ĩngĩ ti rita rĩa mbere rita rĩa gatatũ nĩ twagerie kũ intervene but nĩ tondũ ũrĩa gũkĩrĩ marero no nginya manyitane no nginya mangĩamũnyita na nĩ angĩnyitirwo nayo nyamũ nĩ anyitirwo na ndakana anjĩra nĩ kĩraikũ gĩgũkũ no kaĩ ya gwĩcirĩtio na nĩkĩo kĩandehe egua nĩkĩo gĩatũma ngĩũke rĩu Karitu ũrĩa tũngĩmũteithĩrĩria rĩ tũmwethere wakiri ũkũhota gũthiĩ gũtarĩria igoti auge kwao ũrĩa kũhana na auge condition ya kwao na akorwo ena exhibit ũndũ akũhũra tũbica onanie ĩno ti bangi ĩno nĩ build kĩraikũ ĩno nĩ case ĩngĩ tũrandira nayo no igua ona ndarĩkirie cukuru twambanĩirie nake narĩ mũgĩ no igua kahũni marakoma na nyina nĩ ũkuona hau ta weta he nĩ ũkuona handũ hau tarĩ biũ ũkĩruthĩrĩria ũguo ithuĩ ndũkuona hena thĩna rĩu tũgerie nĩgetha tuone ũrĩa tũngĩteithĩrĩria mũndũ gwĩtwo Kahũni Kahũni nake rĩ nĩ mũndũ tũngĩoya kũrĩa tũngĩmuonera wĩra athiĩ atigwo kũndũ arĩrutaga wĩra kana kũndũ ta rehab aikarange oro ũguo tũmarĩhĩre kũndũ ta rehab agĩra rĩ mũndũ wĩna tũmawĩra rĩ mũndũ wandĩkaga andũ rĩ mawĩra ma mũgũnda kũndũ gũikarania na andũ tie wika kũndũ gũikarania na andũ arĩa angĩ rĩ mathi matuĩke nĩ maikarania na kuguo nake Karitu rĩ tũmũteithĩrĩria wakiri yarĩrĩria hau igoti-inĩ rĩ Karitu mataru Karitu no akũbatara cash bail kana bodi ya kũrutwo
na nitukarihio tondu nitukumwethera wakiri na wakiri nake no akwenda mbeca amangi tuteithiriria gwika uguo ri o tukirutaga citu ri amangi tuteithiriria gwika uguo ai korwe hagu no utwaririe no utwaririe nigetha cira wake ndugathie muno andu amwe mohetwo ri matiohetwo ati ni tondu wa cira wa gukoi munene muno ndio kanironire muthaki uria wa thinema na ni mundu ta Eric Omondi arathie kundu gugwitwo njera agathie akaruta andu makiria ya magana petty offenders mundu wohirwo ni undu wa kwaga ciringi 5,000 mundu wohirwo ni tondu wa kwaga ciringi 10,000 mundu wohirwo tondu wa 5,000 10,000 petty offenders agathia kauma na kihiri thigari cia njera ikamwe ayo theri ungikorwo no uhote kuriha faini ino ri ayo no mohoro maraihurie njera ni tondu wa maundu tunini na let me tell you ucio ni wigwo wira witu thini wa society bwana Ngugi wa kugeria guteithiriria riu ri karitu no igwa tukumukire kinyagira mundu wa kumwenja ona kada nakiona wira na ari haha iva ni ukuririkana ni endirwo muno ni eroreria ku hindi wengi ni undu uria kumuthire mundu gwitwo Njuki ona njikorwo Njuki nake ugira ni ararire uru muno Njuki ogire ati ewe hutio ndere hutio ni muhiki gatore Njuki reo kare gutuheruka Njuki angeigwa tukeriria haha neguka Njuki no aguka no mbere ya Njuki ukite ri promito no turathie na mbere promito tuthiete wega muno ithuĩ no mici turaka na riu ndirenda gukumbuka ta mweri umwe utari wira ungi ukuruta ndio kana ni kuria kunginyo nawe na tabariro gutigana nacio tuthie tukambiriria kuhingura manyumba maria tukoretwo tugiakira andu tondu ni turairigira andu ni turakira andu na process itu ri ikoragwo iri huthu muno our process is very simple ukaga ukaregister ukahingura account wahingura account tugakagwa ikinya ria kire ni guka site visit gwaku ugoka ugatuonia gwaku ni guku kia giaku ni giki kiumite haha gakinya ugatwira mwaka uri urenda gwaka tugoka na engineers maitu mauka makaruthiriria horo wa mwaka ucio tukona kana hau mwaka ucio no uingerane akoro he mataro urenda tukuhe tugakuhe mataro macio ikinya ria gatatu tugacoka wabici tugathi tugaguthondekera document cigana ithatu tugathi guthondekera nyamu itagwo cost estimate kana nyamu itagwo BQ o irio maheaga horo wayo tugaguthondekera drawings akoro drari na akoro wacagura thiini wa portfolio itu kana akoro ni yakura ukite na urenda tugucorera tugakurihia kanyamu kanini tugacoka tugakuhe nyamu ya 3D images ya ukonia mwaka ucio warikirira ukoro hana atia twakuhe document icio ri tugakwira cost ino yaku ri ni milioni 1 ni milioni 2 ni milioni 3 ni milioni 4 ni milioni 10 kana 20 kana 30 kuringana na mwaka tondu ni commercial na residential tugakwira urihe 30% ya mbeca icio na ithuĩ tugakweka na at least 30% kuri maugaga ni ngwenda kuria 40 kana 50 na ithuĩ tugakuongerera icio ingĩ cia iguru na ithuĩ tuka appoint my engineers na ma contractor maitu makambĩrĩria wĩra wako mwako ithuĩ rĩu tugagũikageria mbica tugakwehereria wĩra munene muno wa gugiana na mafundi wa guthie gwetha ma approval wabici ino yethagwo ki wabici ino yethagwo ki wabici ino yethagwo ki ma approval macio mothe tugathi tugakwehereria murigo wa gwetha mbeca ithuĩ tugakwehe mbeca cia mwako we ugatigirwo o kuriha tondu haria twakwira 30% ri tukweha statement iri kwiraga atiriri riu o mweri ri urihirihaga ciringi 10,000 kana 20,000 kana 30,000 aria ngiri mamenya uguo ri mambagiriria gusave akauga atiri tondu ndamenya 30% ni takingi ukahe nyumba ino muragweta ri no nyambagiriria gusave ukahora aria ngi makambiriria gusave o pole pole riu kuri turakira no ambiririe gusave rotene ona ni hindi aratwonirie ni harenda gwaka tondu we ambiririe na gusave pole pole ingihingura construction account ino ya promito na gold ni 30% no nyambie kuiga mbeca ciakwa kunginya cikaiga no ambiririe kuiga mbeca na uguo niguo andu aingi by the way na ukandirikanagia wona ndagutwara ngakwiraga uyu ni gusave ambite gusave ndarehire 30% oro rimwe a save oro pole tanu ni ngutwara na guku kiruguya kundu turaka 3 bedroom mansions na iria ingi ciekugo ukona mundu ambiririe gusave o pole ira ndatinda na nyuki kuraurite muno nginyagia kundu tutahotaga kuingira kundu turathi gwakira ndio meciragia twakaga oro Nairobi nginyagia na nyuki kundu theini muno nikuo twatinda na riu tugathi tukahe advice nginyagia customers yaitu tondu mwe tukoraga mamesetwo muno na waste nene muno na andu aya mbeca ici mangi gaciono na ici maratutumira ri ni marutagira wira munene muno na turageria gukumagiriria tondu amwe magianite na family na relatives tuhera mundu arahurire thimu ira aranjira akoretwo buri wa Saudi Arabia na arakorwo ni gwaka arakaga ati aratumagirwo mbica cia kundu kungi akiona nyumba yake irako riu ri arokire arakora ati kindu ndari kindu tanjira mundu ucio ni kingigiria guthoneka depression
niki kingigiria arakirwo aratumira andu ao mbia mamwakire riu aranjuragia atiriri ati kano andu magire mbeca nie ndimwakire ndiramwira riu uka wa promito nikuo guthie nikuo turutaga maira macio tuhuthagia maira macio na tutirenda ciothe imagine icon arenda kuni trust ati ni andu mire ngathinga mwakira to neona ni ndingibuia ndabira kwa promito ndio barutaga wira ucio na ndingimo ni mahenetio guo muno ndigwiciria kwi mundu turakira umuthi uyu andu aria othe turakira utari karugano gake kuria kwanathie uyu agoka ndatumagira my brother reke ndume mbeca nderagwa ngari icio ni ciake ngeicie guti mundu ono umwe turi twaruta nake wira andu acio na ni andu aria turakira ni ta andu aigana ni ndra kwihoro wa customers taigana aria ni specifically twaranirie nao tondu aria angi ni makiaranagiria na my colleagues aria me wabici let me tell you guti mundu tari karugano arauga ni uria ndonirio ni mabundi uria ndonirio aria angiri ndui taru uguo reke ngwire rimwe ndungihota kuona mbica wega umenyekana muigano wa kindu kiu ri ukiigana oro uguo let me tell you amwere urathi ugakora mirango ri nginyagia size ya murango wathimitwo tari wa kwa ng'ombe kakiri size iyo riu okana ni murango wothe ni standard across mirango ikoragwo standard na nginyagia frame cia cio ithondekagwo ci standard kaigiko murango 8 by 36 kaigiko we standard gatarathi hari ugekira frame ukona guku atigirwo ni kundu kungingirira nyau yani ndio matari serious riu kamuigwira tha aria angi tugathi ugakora korwo ni ta muthingi wa nyumba ndiakirio igirirwo hau hatiri muthingi kuria kungi nyumba ni gwatukera tuka ndirathire kundu ni ngukuonia mbica twarikiririo kona ma ati akirwo nyumba no gwatukera tuka to ndatarirwo yegerwo atiriri tiri uyu ri haha no nginyagia wikire ciuma kana suspend kuma nathi akaundu kwenda gwika ate aria angiri ni uguo rauga mbica ri aronia kero ethiete guthie na ni ituma ethiete guthie ndotumana ni hende marenda kugita iragitwo kwene ni mundu kwegira mbica kundu kungi riu ri andu acio ri ni tugeragia guteithiriria no na gukwaria mangikona na nginyagia guku bururi niri ara mena thina wa ukoro matiramenya ni naku mundu angiambiriria we no kia waguri na ndu yafuta kia wikata ithuiri we are building for you abiriria go save na ithu twambiriria gugwakira abiriria kuiriga ni ndu wa mathina maria tumagitwe na nuga is not to nyumba cia million taru nyumba ya njukire ti nyumba cio nyumba ya njuki ni gikinyitie million ona ko ndaiguire karitu agicirutithania maru ni twamisi karitu muno tukwihariirie bata ngai no agituma tugiuke na no eku manage andu na ndu nije kuri andu awendi mwega muno matwirora riu ici mboga tugucitwara ku na nyama ni nguthie nacio atukire kahari to ndakira mundu athia akiriage oro athia akiriage nderite andu itu a wabici mamugurire indo nyingi muno a macumbi riu karitu uguo ganiho nyameri karitu ici akiri nyama kai warake acio baria ngeigua wega karitu riu athie kuria ngima no ko tugwethaga karitu ro karitu twendake haha wakiona gaka ni kanya gatinangitio wega muno ino ni kiro ya nyama na njuki na yake haha na ni ngu uri gutikurio teterere njuki okirake atugeithie coke tukiubaga riu gutiri uhoro tugikiuga ate na karituri muthe ni angienjwo okay ketwambe twete njuki ketwetere njuki Deu njoke ndagiuka Jimmy man njoke riu ri tamba utaririe tukite na Eva ni tondu abotige njuki tukite ri na Eva tukite na Eva ndu namuririka na Eva ati oi ndamuririka nai tondu no wakinyejete na ndoni na nyeje na gitio nigetwo gitio akwenja waiguire ata tamutaririe
Nĩndaigua wega tondũ njũrĩ ndakĩnũmaga nĩarenja na gĩkĩro kĩa igũrũ ona enje mũthamaki no enje mũthamaki nĩenje mũthamaki akĩroka enje mũthamaki tondũ mũthamaki nĩ akena mũno angiuma na mbeca itahana mbeca angĩmwenja we gwaku gũtirĩ kĩndũ wamũikirie nĩ kĩndũ ndamũheire tondũ ndiarĩ mũthamaki ndũ ahana ta nĩtakĩthondekeirwo mbeca kĩndũ kĩngĩaumire rĩu augire arĩhwo nũ arĩhirwo nĩ ũrĩa kogono promito wakũra promito nĩwe wakũrĩhĩire rĩu ko warĩ na mbeca nĩ ũngĩaheire Eva ndiamũheire onake akene tondũ nĩanyenjete na gĩtĩo ĩni rĩu nĩ tũkire na Ivajini tũgũkĩte nĩ ũndũ wa Karitu tũgũkĩte kwenjithia rĩrĩ njũkĩ na Karitu nĩ ũkũririkana Karitu nĩwaririkana nĩ augire nĩ agĩkũhoya nyũmba atĩ nĩahĩrĩirwo nĩ nyũmba rĩu arakoma nja ũru ta nyamũ ya gĩthaka mũndũ agĩkoma nyũmba agĩkoma nja ta nyamũ ya gĩthaka no arahota hau ti hega tondũ nĩ mũndũ tawe na nĩ ũkũigua nĩ arakoma ũru rĩu tũgũkĩte na Iva tondũ Karitu nĩ aigĩte nĩ ekwenda kwenjwo tũgũkĩte na Iva tondũ Karitu nĩ augire nĩ ekwenda kwenjwo nĩwonire njuĩrĩ yake ũrĩa ĩhana ĩhana kaũndũ ũngĩmĩona ĩhana kĩ ĩhana kaũndũ ĩhana kaũndũ kaũndũ gatarĩ kega nĩ ta atĩrĩrĩ agĩkorwo andũ arĩa angĩ marekĩra iratũ othe na we ndũrĩ kĩratũ wĩmenye andũ aya angĩ othe nĩ marekĩra iratũ no we ndũrekĩra wĩmenye wĩmenye rĩu Karitu ena kaũndũ ta mũhoro wa Karitu rĩu Karitu waku rĩ rĩu Karitu tũgũkĩte tondũ nĩ augire nĩ akwenda kwenjwo augaga arenda kwenjwo ta rĩu ndakĩgwĩra Eva ndũkĩmũcanũre nĩgetha ũmwenje rĩta mũcanũre nĩ akwenjwo rĩta ona njũkĩ no rĩu Karitu rĩ Karitu twoka rũcinĩ rĩ twakora nĩ anyitirwo nĩ ũreciria anyitĩtwo nĩ ũndũ wa kĩ Karitu atũraga anyitagwo nĩkĩ ũcio ndangĩhota ũndũ mũnene nĩ anyitagwo nĩ kĩraikũ ici ndũrũ na nĩ obangi nĩ atikũmwona mũnyite no nĩ njua nĩ mũnyite nĩ ũndũ wa ireko icio ndũrũ kĩraiko kĩu kĩrũrũ kĩtagwo bangi bangi ĩtagĩtĩkĩtio nĩ thirikari no thirikari nayo nĩ ndigithagia atĩrĩrĩ njohi no mũthemba wa bangi ĩrega kũhingwo nĩkĩ ikanyita kĩrĩa ĩkanyitwo ĩkĩrĩ mũthemba wa kũrĩo na bangi no mũthemba wa kũrĩo nĩ gĩtũmi ĩrekagĩrĩria njohi ĩrekagĩrĩria njohi nĩkĩ rĩu kĩũria rĩu nĩ wakĩigua Karitu nĩ mũnyite ũguo no njĩrire nĩ wanjĩra na ndaigua rĩu Karitu waku rĩ nĩ anyitirwo nĩ ũguo ndakora nĩ anyitwa hau rũcinĩ guoko gwa thirikari nĩ kwanyitana nake na rĩu rĩ Karitu nĩ kwa gwĩthĩna mũingĩ mũno nĩ kwa gwĩthĩna mũingĩ mũno thĩna nĩ kũrĩ thĩna nĩ kũrĩ tondũ rĩrĩ mangĩtũgũcagũrwo andũ merwo andũ mandĩke mũndũ ũrĩa wĩte na mũingĩ Karitu nyũmba ya Karitu no ĩkorwo ĩrĩ mbere andũ arĩa mena thĩna mũingĩ mũno itũra rĩrĩ we nĩwe namba ĩmwe na merwo mandĩke tũratathi kandi mwĩcio magĩkorwo marĩ mbere yacio koguo we nawe nĩ wa confirm mena thĩna menaguo nĩwe mamu wa Karitu ndĩmũĩ ndĩmũĩ ona kagetagwo Kahũni kerwo ndikerĩga mũrũ wa nyina ndĩrathiĩ mĩeri hakuhĩ ĩtandatũ itarĩ ndakona ũrĩa kamwana getagwo Kahũni Kahũni ndũĩ maikaraga na nyina hau rĩu nĩũĩ ũhoro ũcio rĩu hau nĩ kũmenya mũno tondũ ikĩringaga mũno mwena ũcio ndũthiaga na kũu aca ndũthiaga kũhĩta mwena ũcio mwena ũcio nĩ thiaga no rĩu kwa ihinda rĩrĩ ndikoretwo mwaka ndikoretwo ngĩthiĩ mũno kana we njũkĩ ũkĩoĩ nyina wa Karitu mũikarana nawe ko wajikia kũ nawe kwetagwo kũrumana nĩkĩ ruma mũndũ ta ndũngĩ mwĩta ngui atĩrĩrĩ mwĩta kaũndũ kangĩ nĩkĩ kaĩ wakĩregana nĩ mũndũ aca nĩ mũndũ nĩ mĩaka no akĩrĩ nĩ mũnini agĩrĩire ũkorwo kũhikia mwarĩ no ndiagĩrĩire ũkorwo ngĩhikia nyina we akĩrĩ na mĩaka mĩnini gũkĩra ena mĩaka 50 nayo ina 64 aca ũcio nĩ auwe na 70
cemetery nayo ai ete ukararia ndumo wewe ndo kuigwa wewe uraigwa Utia njoke bidi area. Ndu akigwa ndeto icio iragithie. Riu mundu gwitwo Karitu riu ndakiri kuria njera riu. Ewe. Ekete oguo kundu kuwage aturaga gutura guka ni thirikari. Na no asanurwo wega uraigwa ati ugisanurwo no wega ata kigucia njuire na hinya atumira ungi na riu ithe tutiakwirie ivamu umwe ane muki aikondu kundu no twakwirie ndai mundu uriko tutire kiaria ni turi ubana andu makiabana no guti mundu koragwo ari ho kundu kumubatu wiho niko uigwa ngani ari ekwangania na ro kemenya meri ria maritie ni manyitani mukwariria no yuku tutiko kiaria ogwa akagiuka kainge no hatari kimenyanira ni uri namba yake ndimeo no ni agukihe na ndi muhe ahe akwa yaingira haha wa ukihe mundu umwe akuhurire namba ndekiingira mwena onyi cio ni uri muhuragira kwa kumuhurira ni katake na uru ni tutiugio guo riu ri ngeithi nyingi ngurehere ngeithi cia mutumia wetagwo Elizabeth indo imwe ci haha ri ona riu no gukuiria nyingi kinyagia imwe ciuma cia Karitu ri ni uranjirie ngurehere itina thina igo indo cia kuria kedo ona ni ndathime ta murutire onene ki na ki indo imwe cia isi njugire isi tima cia Karitu ciuma ciaku ogwa wahe mundu ri ukwenda one ndiko yaririria ugo ndikone ta hititie nyitaicieva riu hari ire cia ta murutire one kindu gwa kindu riu ici ri ni huthagira tissue we nayo mundu the uri agika gwitumia tissue riki we nayo mundu the uri agidi ukira ri mahutagira acha we na eka oguo ukamiga handu ta urakia nyumba ya goro Taru andu agaitheni matiga gwiciragia ati ni tutiko jikito ya goro. Kindu kwa jikito kia goro ni nyumba na nyumba ndigeta kumikua giria ginya gaitheni. Riu aha ena riri ino ri tanengereria o karanja okimunengagiria ri. Kau tambo mutari ni gaki. Gaka ni gaki. Gaka. Takarora wone. Gaka dakaroro guo Tuire tuge itagatangu kana taita gatangu guo Tagatu ndugatumure akiriga kundu tu ega gwituika riu gakiriga ku ndugatumure ndukarute akauma ati akina thina ndukarore wewe mwana ko ona tari gaki ona tari gaki kau gaka waka digo ni gaki ndakagucio guo amo hai yohoro mohe ohoro mojere nigaki mohe ohoro mojere nigaki kagucoka wega tatithiri we urecirie ta wicirie ni gaki wakadige cirie ta gaki wicirie akana njugi atiriri ndigiwa ni gaki tondu ni andige kora je ndige koya Akire besha. Oto sikara gaido taisiko. Nijuane gake. Doi. Haya, kaige kado. Haya, akacokia no ni okejera othomithia ohata wanyikiria riu kau ri ni gagwithamba mwiri ganyita gagwikumutha kagunira kanyitagwo nona gaka ni gagwithamba riu nginya haria utegwikinyira ri nona ni gugacokia uguo na thutha geke atia karihure ari gucora tari tho riu gaka ni gagwithamba mwiri gagwikumutha wikumuthaga na ki wikumutha na ikonia haya riu thabuni ni wendaga hau he thabuni kai mwamugure thabuni mingi maya ni mathabuni urahuthagira uriku thamuni uti thamuni turitha wa miti mete 3
Na nä kä ndå kä agoro må no ici nä ciringi ta 600. Haya, iyo uguo. Gaticio gakwa iga nĩ hũthagĩra. Ĩno wauga wĩ nayo. Akoo ĩno tũtigakĩamba. Ona yo ndirĩ. Ũkũhũthĩrĩte kĩ? Ate? Ũkũhũthĩrĩte kĩ? Kũrĩa tũtũmagĩra mathangũ. Ũngĩthĩa andũ amereta mathangũ ĩ. Ũgekĩra handũ gakũria-inĩ. Atũgekĩra gakũria-inĩ atĩa? Ũgekĩra gakũria-inĩ. Wagĩũka namo. Mathangũ. Ma gwĩka atĩa? Gũkũ ĩ. Reke ngũrie kĩũria. Njũria. Nĩ tũtũmagĩra arĩa makoretwo matakona mbeca ĩ. Nĩ tũtũmagĩra mathangũ. Mathangũ maigoya, metagwo maigoya. Maigoya no mũthia namo kĩoro. Metagwo maigoya. No rĩu mũndũ wa taũni ndoĩ maigoya nĩ ta kuuga atĩa. No arĩa akorangu ĩ makorete nyũmba cia nyeki ĩ nĩ moĩ maigoya nĩ kuuga atĩa. Rĩu we macio nĩ mahũthagĩra? Ĩni. Kahari no amenye ũhoro wa maigoya? Ndangĩmenya ũyũ akĩrĩ mũndũ wa kĩrĩu. Ndoĩ. Aya. Ndangĩmenya. Aya rĩu nĩgetha magego magĩre. Mwandu wa magego makwa mahana gĩcicio ĩ. Gĩcicio. Magego mahana. Aya kĩũri nĩ atĩrĩrĩ wĩrĩga kũhũthĩra ndawa ya magego rĩ? Ndawa ya magego ndiagũtũmĩra. Kwambire wamba kwaga nyũmba ĩrĩa yamba gũthario. Kaingĩ imwe ndimenyaga harĩa cio nĩ njigĩte. Rĩu ya mũico wamĩhũthĩrĩte rĩyo? Nĩ ndumĩte gwa kahinda. Ũhũthagĩra kĩ thaa ici? Nĩ ta mĩaka igana? Nĩ gũtũmĩrwo na maĩ matheri matirĩ thĩna. Nĩ ta mĩaka igana? Ti ta mĩaka. Acha ndigĩkĩhana ngamu kanua. Ũngĩkona mũndũ ena ngamu ya white gũkũ kanua gũkũ mĩena-inĩ ũmende ya gũkumutha ngamu ĩyo. Kau nĩ ũrĩaga? Ũngĩaga gũkĩrĩa nĩ kĩndũ kĩrĩ muoyo. Haya, ũcio nĩ wothe ũrĩ muoyo wothe agĩkorwo atararĩa hau he tũmaguta. harĩ njĩra ya gũthiĩ tũtũ na nĩ twega. Tũu nĩ wĩhakaga maguta we? Tũu nĩ twega wegaga tũguta tũtũ tũtinungaga. Na nĩ mawendaga? Na nĩ marugaga ĩni nĩ mega matinungaga maya. We nĩ wĩhakaga maguta? Ĩni. Haya. Na mbere. Nĩ ũrugaga nyanya ticio icio? Icio nĩ wega. Icio nĩ nyanya. Nĩ ũkaona mũnyitanĩte ũguo. Cio nacio nĩ itũngũrũ. Icio indo tikũhe mahetwo. Ici nĩ itũngũrũ. Cio nacio nĩ itũngũrũ. Nĩ kũgũrwo igũrĩtwo nĩ mbeca inengeranĩtwo. Cio nĩ itũngũrũ. Akoce. Gaka nĩ gatũi? Gaka? Gaka gukwaya nĩ gatũ. Ta karore. Reka nyambe ndĩkarore. Ona ta. Kangĩrĩo ĩ kana nĩ atĩa? Ora tarĩ gatũi? No karutarutanie. Ndĩgaku karutanie. Ndũkarutanie. Akĩrwo karuta iratathi-inĩ rĩrĩ. Ũkwenda gũkarutĩra. Nĩ ũguo. Karore kena kairĩtu gathaka gacoretwo hau. Maragathĩrĩria magathiĩ wĩra wao. Oneka tarĩ omo. Kana nĩ kĩĩ gĩkĩ? Ta mĩrore wega. Ona tarĩ kĩĩ? Taroranga wega. Twanga Thome. Kiosot. Ate? Kiesot. Uga gũkora ũtokĩ kwĩnĩ ta thamuni kana nĩ kĩĩ gĩkĩ? Na njĩra aria. Nĩ kaomo. Rĩu nĩ ũndũ wa gũthambagia nyũmba ĩrĩa yaku na kũhũraga nguo ciaku thabuni ũtigĩrwo wa gwĩthamba. Rĩu gaka na ithe ndũkĩũĩ gũkĩhũthĩra omo. Kũringio kanini. Ndamba ndathambia athera acoka iteithia rĩu nĩ kũrigicũkia. Gaikia tũĩ tũnini ngeka ũguo. Nyũmba ĩkahenia. Nyũmba yahenia. Omo gũita kũ? Ndakora atĩrĩrĩ. Thutha wa kũrĩkia gũkumutha nyũmba ĩtheri nyũmba ĩtheri ĩtarĩ na kĩndũ gacoka gaita komo gaka. Aca ndũkĩ. Ti ũguo. Tiguo gũthiaga. Ũgwĩka atĩrĩrĩ ũgetha maĩ. Wetha maĩ rĩ ũgekĩra baketi. Wekĩra baketi rĩ ũgekĩra kaomo. Wekĩra kaomo rĩ ũgakumutha. Omo ĩno nĩ ya kũruta gĩko kĩu. Rĩu koguo ndũrĩmĩkagĩra thutha ũrĩkagĩra gakundi oro kanini maĩ-inĩ. Ũgathiũrũrũkia we nĩwona nĩ rutaga kĩhũyũ. Ũgekĩra duster hau thĩinĩ. Warĩkia rĩ ũgathambia nayo. Understand? Na rĩiguaga atĩrĩrĩ ũkamba ũkeheria gĩko kĩrĩa kĩingĩ. Ugacoka wĩna gĩko kĩingĩ nyũmba. Ũgũra cibũ yakwĩra. Ũgakumutha na tarĩu nyũmba ĩyo thambagia thutha wa thikũ cigana? Nĩ thambagia thutha wa wiki. Bata nĩ ũmenyerere. Ũkaingĩra kuo ũtarĩ na kĩratũ. Ũkaruta. Tarĩu nĩ ndĩrĩte mũndũ gwĩtwo Dan.
Andehere makoboko. Iratu ici cia kiria. Iratu ici cia mihira. Ici ta ici cia kahari. Ici cia kahari. Open. Open ki. Maratu macio makwa mari meri. Ni ndu wa kuingira nyumba. Ni ndu wa kuingira nyumba. Okay. No we, ha ona thiko igai, ha ko hena gakonia. Ukaigirira, ugacagura. Ukaharukia. Haya, kauna kono akona. Na kurega ndwara. Riu ni tugacikura cienene ringi. Acha. Tua. Tarenga. Tene tua. Tarenga. Tigire ma. Akero ko hinya. Oguo ndoigwa kaga bakabore gugaga. Atia. Tarenga. Karaga boro tua. Hey. Na ndio chuma menyage o. Kunyenda munyendete. So tiko muhetu. Haya. Ni mihuko, turatema mihuko. Uri mucere. Oyo no wakuyuria tumbo. Toro mundu atha muhutu. Akwa hata mundu ena malaria mwiri. Mundu atha muhutu. Akoragwa ahana ta mundu murwaru. Na ugani malaria ena marati malaria kuhuta. Ndera turikie nigethe njo ni iva. Ati? Maciana niki kiu. Geke gwa eta macani. Factory tea. Nyora gugaga. Unyuaga ki riu? Ona makirio mega. No ukoretwo kinyua ki? Ni ukunyua ona cai wa kawaida. Ndukoragwo na macani? Acha, no mwega ona guo. Ndurakoragwo na macani? Oyo naguo Oyo ndokire cukari. Ti energy. Etagwo energy. Kego kwira mundu andu aitu mujikira wega oyo Haya. Andu na mangena indo icio matigukigega. Kama ukororagia migate, no ngera ukagana ukagana moirio. Tega uriki. One cumbe. Iyo ni soroti, ni higetwo cumbe. We nduhingitwo. One cukari. Atia. One cukari. Ati njuke auga we ndahingitwo cumbe. Ici ndo gicio de ki? Iyo ni ugari. Ni mitu ya ngima. Riu ri na kuri indo ici ciothe ni ngicirora. Na kuri ingi ciego. Kurigana indo iria dio goro ici ni oro ta ngirithani. 5,000 cedi. Ado ni andu manyendete. Makiria. Riu ri kanyama ni uriaga? Ni kukia ukiria ni kijiwe murio. Ni ukuruga? Mwiriga kanyama riwe. Akoro kariho. Ni kakarume kakaiwe murio. Riu kanyama ukuigwa murio wi iki. Ungiruga iruga inene ritari kanyama. Kanyama. Koneka andu acio mundu ucio muheji muhuko. Ate? Ugiakurugira ageni ndi kureka iweju. Hagia kaba wetinyereria. Wego mugeni rui. Ate mugeni ki? Ni rui. Mugeni rui. Riu ri kanyama ri keho ni ndukiaga kanyama. Kimenya cia mukurehete. Gaka. Agaikira haria. Aboka nyite mu na bakwamukira. Amukira. Eno ni nyama. Ndora eno ni nyama. Ndegwe tarita kilo 2. Tigi. Ndurite muno. Kilo na nuthu. Ndurite. Kilo na nuthu. Na niyo kani steak. Hivi no kumiruga na kumiria na ki? Eno kwenda kumiria na mugate. Akwa mwena mutu wa ngano. Hau. Na harugo chabaci. Harugo chabaci. Eu kurugerwo no. Lewe o mohigire to kuigithe nake. Tone yake. Tone yake na watonga. Mohigire cio Ndio na tiriri. Ukenje kwa guo ona ni ndire moru. Ogo nake nende kuikara na mundu mwega. No tugutigire uikaraga nake. Angĩigua nĩ akwenda na ikare tu. Angĩigua nĩ akwenda. We ndũrenda. Ndĩrenda. Ndĩrenda kũringeria tarĩkĩria. Tarĩ boss. Tũtingĩkenda wĩra boss. Tondũ na mũtũrĩre ũgũthiĩ gũikia kũrĩa ndũtũmagĩra boss ũheagwo kanyamũ gaku mwaka ũrĩa ũkwenda. Rĩu gaga kaima ga karitu. Rĩu kauma ga karitu. Rĩu mboga ici rĩ. Mboga nĩ tũkũhe njũkĩ. Nĩ ũrĩa mboga. Mboga ũkĩrĩa nĩ kĩrigo nĩ dio mũhinge. Ona indo imwe ũgĩkorwo no kĩhingwo ũrĩ hatĩka-inĩ. Ũngĩrambĩrĩria kũhingwo indo hatĩka-inĩ. Tondũ ta mboga nĩyongagĩra thakame. Ũcoke ũigue nĩ wahingwo. Ndũkuona mboga. Mboga ona ũngĩrera ngima mboga ituka icio nyingĩ ũrĩa ngima nini thĩinĩ wa mwĩrĩ wakoma ũkoragwo ũteithĩkĩte kũndũ kũnene mũno. Ũkũnjĩra andũ marakwĩria atĩ manyonaga ku? Nĩ marĩa makonaga
hakuhi othe tukana na mai timu cia gicicio makauga nĩ makuonaga kameme-inĩ mũthenya wa Sunday nĩ ũhoro wa ma makaja atĩ monaga nĩ mũkeni mũno kũu kameme-inĩ ũgathakaria TV ĩyo we nona ndĩ mũkeni niĩ ndiega kũrora TV haha twĩ nawe no nyonaga we nĩ wendete thayũ no ngĩkona handũ mũramenya na mũndũ ũcio no wĩna mahĩtia tiwe rĩu nĩ wendete thayũ rĩu ndĩra tũrĩ Promito nĩ ũyũ ũhoro wao Promito na ndĩ macokerie ngatho matongoretio nĩ mũndũ ũgwĩtwo James Kagoni tondũ maranjĩkĩire thuti ya thahabu na thuti ya thahabu ti kĩndũ kĩngĩ nĩ nyũmba ĩyo marakire ona andũ arĩa mathimagĩrwo mbeca na kilos ndindaigua mũndũ makĩrĩ nyũmba ya mahiga ona ũrĩa gwĩtwo Maina wa Magoto aragwira onake nĩ aragegire na nĩ akagĩra andũ koguo Promito nĩ magũteithĩtie mũno Promito Jimeno ndwenda gũtwĩra dada nĩ ngũkwĩrĩte nĩ ngũtambũra rĩrĩ matongoretio ũnjĩtĩkĩrie James Kagoni nĩwe watũmire nyũmba ĩingĩre kuo aya ũkwenda gũtambũra ũnjini na tithire twarĩ na tũtiarĩ kĩrĩko atĩ nĩ akaka ete ona ngĩarire gwaka atĩ ta ũkoragia atĩ nona Promito no makũrehera nginya mũtumia ni gatarĩ kũnyenda ndĩrenda gũtambũra andũ aigana ũna customers aitũ ũnjĩtĩkĩrie ndambũre aigana ũna amwe maugaga kamũtatũgeithagia kũrĩa njĩtĩkĩrie ndambũre aigana ũna he mũndũ wĩtagwo Doris Mugambi tũramwakĩra kũrĩa mũndũ wĩtagwo Kitengera he mũndũ wĩtagwo David Muriuki Muthike he mũndũ wĩtagwo Rose Wangugi Catherine Maina Naomi Chege Frederick Wanjaũ Jane Wambui David Maina John Leonard Rosemary Buru Jane Njeri Emily Muchemi Sarah Wanjiku Anthony Jomo Jena Aris Nancy Joki Purity Catherine Murithi Pensiquira Wajeti Janet Wanjiku John Bogwa Elizabeth Wangoi Ruse Wambui Miriam Tracy Ephantas Washira Hesbon Edward Waroi Caroline Njeri Clement Nganga Margaret Wairimu Miriam Tracy nĩngũmũgwetete Eunice Joroge Lydian Emma Rose Laha Fiona Mweru George Buru Purity Kanyeri Anijeri Peter and Patricia Roda Gitau Janet Nyakio Robert Royce Jane Wanjiru Catherine Wambui Neseko Humphrey Jane Wajiru Kevin Shiera Nancy Wajiko Grace Gitau Peter Kungu, Rose Washera, Esther Mudhoni, Amos Washira, Tim Najeru, James Muji, thimũ nĩ yathira mwaki itanarĩkia acio the customer Promito nĩ harĩa ngũkinyĩtie ngũgeragia kũhutia a mweri ũyũ na nĩ customers ya Promito acio nĩ customers tũrakĩra kũndũ na kũndũ na amwe nĩ arĩa marauga tũramatambũra tũraugire rĩrĩa ndoka rĩmwe rĩ arĩa ũrĩnjĩheaga ndagĩka rĩ ngamatambũra unfortunately thimũ nĩ yathira mwaki nĩ ngũhingũrĩte system nĩgetha kĩndũ kĩngĩ kwenda ha ũrĩgeria mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa nona thimũ ĩno ũtakũhũra mũno thimũ ĩno nĩ thia wiki igĩrĩ ona ithatũ na gũtĩ ũguo mweri ũguo jejanie ũgũcenjania ũrĩkorwo wĩna igĩrĩ mũhuko ngakoragwo neno neo ĩngĩ no ndĩrona agĩthondeketwo nĩ mũthondeki mũthondeki wakĩo agĩthondekete atĩ agĩthiĩ ciumia ici igĩrĩ kana ithatũ na njũkĩ nĩ yamenya tondũ nona yakwa nĩ yathira mwaki na ũthĩra ta gũkũ njĩra Laikipia no ũthiĩ kuo ũraihĩrĩrie ũgũtũkũruta ĩno ũrute raini harĩ ĩrĩa ũrĩ harĩ ĩno kana ũgĩe na raini igĩrĩ ĩno no gũtũmĩra mũthondeki wayo amĩthondekete ĩgatũmagĩra mwaki ihinda iraihu mũthondeki okay thank you tugacokia ngatho cia mwanya acio nĩo customers ya Promito tũkwenda kũma appreciate andũ nĩ makoretwo makĩnjĩra nĩ makenetio nĩ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwarithia andũ na nĩ moĩ Promito mwĩ party itũ thank you very much ithuĩ no gũthiĩ na mbere tũrathiĩ na mbere gwakĩra andũ na toguo ngũkwĩrĩte hau kabere-inĩ no kũgeria kũhũthĩria andũ no kũgeria tũrageria kũhũthĩria andũ ũhoro wĩgiĩ wa mwako tukageria kuona ũrĩa tũngĩka tikaimara kĩ kamũtukangano nĩ hau ndĩrenda tu ũyũ ũroria kana kĩ kamũtukangano uma nako
Kamutu ka ngano. Wenda kurugwo no cabaci. Toko gukiuragia. Ukuria kiuru, ohete koia. Niko kuuragia kana. Wenda kuruga cabaci. Ni kwa kirisa cabaci. Tono wagĩa mũhiki. Iro. Kariho. Keo. Ni hega. Jibia be orekereria riu beciria bake be ngano-inĩ. Araurie kana no oneke kamutu ka ngano. Atutienda horo ũcio woywo. Na ndĩrerua rĩrĩa wekĩra show citũ rĩ, andũ amwe moragia ĩka nyũmba ciĩkwo ni itarĩ ndũ cionanio. Kahari ũkamakagĩrĩra mbica ciothe iria watukania. Andũ matikaugage ciao imwe itironanio koria. Gwakwa ndirĩ ndakuona hau screen-inĩ. Kahari ũkona nyamũ ĩno. Harĩ amĩtĩire. Akoti iguiko ihana. Nyamũ ĩno nĩ gĩkuoya ũngĩmenya no wĩrirwo nĩ mweneo. Akwĩra ĩrĩ oni. Ĩno ti oni ũngĩmenya. Tondũ yo ndĩmatawe rutaga na kũrĩa. Ĩyo ona macindino. Ĩkirĩte ki. Ndĩnegena na ndĩhũra matawa. Ĩkirĩte ki. Joke heane macakaya mutumia umwe urakwire na ni muthurwe ni customer witu wikure mwena wa UK mutumia wake ni arahurukiire na kuria na ni hindi marageria gwetha ithanduku ria guka ria kurehe mwiri na guku ni wiri mwe kurehe mwiri ni kuritu muno wina kuria tondu ni kuri ithanduku special ria gukua mwiri ucio ndege-ini na rituika rithondekagwo na ta wiki 3 ugo no ikare muno riu hau hena wira munene muno kimahe macakaya maitu na tukimere pore sana kwa promito ni tumuhingurire mirango no muke ndagika yothe tuhurire ithimo 0729506506 0729506506 mahoya maitu gwi Karitu please mwitikire turathi na mbere kumwira tuhoere Karitu ni moigwa ni anyitwo ngono Karitu ari thiini otogo tukumwirite eroreri aku aria mungihota gututeithiriria tuciringi tunini twa wakiri turi tumurihire wakiri ndakohwo maica ndakonere thina tukumuteithiriria akorwo mututeithiriria na ri tumurute tumutware rehab mena kahoni wao kahoni athie rehab ucio aragwetwo ni njuki na uri athie nake rehab nake nyina hiaga itugagwo uguo na tuinde tumwe haha ri nitukugaya tutwarire mamu wao tondu riu ri ona no gutukucigaite ona andu abici megucigaite imwe ri ndui Karitu ndungimunengera cia nyina atwarire nyina agikiria uguo kuri indo imwe tugukia tugitwarira uguo no mangituteithiriria ri tubeca twa wakiri tuone ni njui ni akuheo wakiri ni akuhoya hoyo bodi aheo bodi hata kuheo bodi ya ciringi ta 30 kana 40 riu Karitu gwiriro bodi ya ciringi ni kuhingirwo na gwiturira kuria riu ri ndungikimenya uria kungigeikara kuria na no igwa anyona hari ona akia gwiciragia ona ni wanyitwo akugaga ona ni kunyitwo ndanyitwo ndarehwo ni undu wa bangi ndakinya njirite njamba ituoka ararigwo draga kuhitukio ndehora guku aririki egacoda ukiriaga aukinyuaga na kamugate na akira muthigaria muria kana ari na kamuguka tondu ene ndaga guikurukaniria ciothe riu gutiki no horo no tukiruga moro uguo tugietereire no tukihoya mukihoere Karitu ndagakionere uru kuria na mundu ngigwa ne kurugama na ithuĩ arugame na kindly please kindly tuteithiririe Karitu witu ithuĩ tukugeria gwikora tungika guku na ngugi na promito na ne kugeria kunyitira haria ngiteithiriria athie rehab ono ima andu agikaranga na mundu ungiona kawira ga kahuni na akirikiririe na kehere hau he mamu wao no igo maundu maria mareka ni agiite babu wao muno na ndete icio iria cinyita mbaru nĩ tindĩto njega ona ti ndeto ũngĩhota kũgweta kũrĩa TV-inĩ nĩ ndeto njũru ndeto icio nĩ ndeto ingĩthirwo thĩ yothe ati ndeto njega no tuĩka mabũrũri ma andũ erũ mama ni maundu mega muno no maturehire ginya ngari ginya andu na indo ingĩ cia goro no meka maundu mangĩ matari mega na ndimacambie taruwe para kicamboi mundu guthina nguiye mundu matikague uruwe ucio ni mutugo mirimo no yakugwatanio kiaumire ku yaumire kuri ngui teriko andu aya kwendia mwiri gwa thungu
Andu amendagia mĩrĩ. Mũthũngũ agathiĩ kũrĩa ngui, agacoka agathiĩ kĩrabu-inĩ. We no rĩmũmenya. Aya andũ akĩhote mũhũri. Agacoka akũgwatia mũrimũ ũcio. Ũguo ĩ, kũrĩ kũndũ kũmwe marĩ njĩra na kũrĩ kũndũ kũmwe twagĩrĩirwo gũthuura ũndũ ũrĩa mwega na ũndũ ũrĩa mũndũ toka gũtigwo kũu. Tũgũtwara njũkĩ rĩmwe mũrĩmo ĩ akĩmarĩrie mũkaria na gĩthũngũ kana ta mere ũguo na gĩthũngũ tondũ nĩo tũngĩenda maigua. Acha tũikwamba kwarĩria na gĩthũngũ ĩ, tũgĩthũngũ nĩ ruga ĩ, reke nje nĩ kĩu gĩkũ no akorwo kata kũgweta ũguo ndauga ĩ na gĩthũngũ ĩ mere. Nina ciũrĩu Gatũrĩkĩrie mũndũ akĩenda ũkapromito angĩũka atĩa? Mũndũ angĩũka kwa provision rĩa tũhũrĩre thimũ please. 0729506506 ũnyitanĩre hamwe nao tuonana hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda.